Kumana na irendekithia ria thirikari ria kwenda Akenya aria maikitio itari-ini ria kombio ria CRB maruto na mambiririe kuheo ngombo riu Akenya aingi makoneka gukorwo metereire ikinya riri gukinyanirio. Ndumiriri ya muthi wa ira kuma bengi nene ya CBK nionanitie werutiri wa thirikari wa gutigirira undu uyu ni wakinyanira riu Akenya makiurio gwikirira kuriha nuthu ya ngombo iria mateanirie gukinyiria mweri wa gatano mwaka ukite. Uguo ni kuga mundu wina karoni ka ngiri ngiri imwe ni ireheririo ni kuripea turaripea andu aya mekirirwo CRB makaremwo ni kuriha maroni mao maratuika ni andu 4.2 million nacio ni andu aingi muno. No to ngombo ciothe irakuruhanio na mubango uyu. Ni mundu uria wothe wina roni ruria rwagirirwo ni kurihwo na thiku 30 gucoka na thi to ni tuwe andu aingi makombaga roni rege wakomba roni rucini ni wathie marigiti. Itanya ria thirikari rikoneka gukorwo wari gutheria maritwa ma Akenya agikiro gia thi aria maya gukorwo makombetio muigana munini wa mbeca na makiremererwo makiria ihinda-ini ria king'uki gia COVID-19. Mundu wa kuhihia mbembe, mundu wa kwendia marigo, mundu wa kwendia thuiti, mundu wina gakiosk uguraga migate na iria kendia matinindaga mbeca nyingi. Ndurika ndiritiga gutika ndurika ona mangioherwo roni ruothe. No riu andu mundu wa hingicikanire ringi wira ni worire, mundu uria genuine ni ekuhota gucoka thoko-ini akombe mbeca na hote gucenjia muturire wake. Mukenya gikunguya ikinya riri honge cia gukombithia ikoneka gukorwo ikiurwo ni kigina gitanyihiirie ciringi bilioni 15. Kambuni nyingi cigukorwo cina losses cia wathi 15 billion. Koguo ndugakenage riria uroraga biashara ciene ni undu wa kurega kuriha maroni. Na we woherwo o ta uria mundu ahonoka mundu ndacokaga mehia-ini. Tuika mundu mwega, tuika Paulo mwega tondu ni urakirutirwo haria urakiri Sauro. Kuringana na Kevin Mutiso uria ni muikaririgite wa ngwataniro ya kambuni cia gukombithia na thimu na murugamiriri munene wa kambuni ya Tala, ikinya riri ni guteithiriria hanene kwagirithia uhoti wa kimbeca hari Akenya aingi. It's an idea where you tell the customer that has been in default and you're already negatively listed on the CRB, if you repay half of it, you will be able now to start getting credit again. Ona kuri uguo kambuni cia gukombithania na thimu ni cikitie mateta macio riu ikiuga itikuguneka na ikinya riri kuona Akenya mathitwo kuriha ngombo iria moete na kambuni iria iri rungu rwa uramati wa bengi nene ya CBK iria no kambuni ikomireketie kuhitukio nginyagia umuthi. Digital credit providers, the unregulated lenders as of April 2020 were not included in this program. So our borrowers will not be able to benefit. Of 288 applications as of September 17th, 2022, only 10 entities have been given a license. And of those 10, unfortunately, they're very small or new. So the big players that represent 60%, 40% of market share that lend to those 4 to 6 million Kenyans are not included in that list. Riu Akenya magweterera kuona makiherio CRB ikinya riria riri na mweke wa kwarahura uhoti wa kuona mbeca na korwo ria himbirio uria kwagiriire no riteithiririe kwarahura utonga wa bururi. Handũ-inĩ ya Kameme TV ritwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.